tukiarĩrĩria maũndũ megamaine na ũhoro wĩgiĩ Mitino ya barabara no gitĩri ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩkuo thĩinĩ wa barabara nĩ njũĩ tũgũkorwo nginya tũgĩthiĩ kũrĩa Salga kuona mũtino wa barabara ũrĩa wekĩkĩte angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra Kimuri mũthenya wa Friday twĩna Ann Kabushi nĩ kuma kũrĩa AA Derito Karofia nĩ kuma mũikarĩri gĩtĩ wa Public Transport Operators Union nĩ gĩthakĩno njũĩ no ũreka watho njũĩ no ũgĩkorwo ũtũteithia atĩrĩrĩ Ann Kabushi maũndũ maya ũramaiguĩte tondũ ningĩ wakorwo kũrĩ andũ angĩ matuĩkaga harassed nĩ atumia rĩu tawe ũguo hana wĩ gakari-inĩ gaku wĩna twana ĩkĩnota kũmarekia thukuru kana tu o ũrathiĩ wĩra ukona ona irumi imwe irumaguo nĩ arũme acio ndenda kũmeta a Derito ona korwo njũria kũmakandĩra mũno nĩ kinya handũ ũkoria no andũ arĩa thomiragia rĩu we wĩ mũtwarithia wa ngari thĩinĩ wa barabara gĩthomo nĩ kĩndũ kĩega tarĩu ũngĩrora mũndũ ũthiĩte thukuru na ũtathiĩte thukuru matihananaga na mũndũ ũthiĩte thukuru ya driving tũgĩthomithia tugaga kũrĩ andũ mĩthemba ĩtatũ na ũngĩthiĩ thukuru ũthome ona wĩ bara rĩ nĩ ũkũhota kũmenya ona ũrĩa kwĩ behave tugaga kũrĩ arĩa makoragwo na mĩtugo ya mwana harĩ mĩtugo ya mũciari na mĩtugo wa mũndũ mũgima acio nĩ andũ arĩa tuonaga bara ũrĩa wĩna mĩtugo ya mwana rĩ rĩu nĩ ta ũcio kũigua nĩ athiĩ akũingĩra athiĩ akũruma athiĩ arogama bara ũcio tũgĩthomithia tugaga ĩyo nĩyo mĩtugo ĩrĩa ya ciana harĩ mũndũ wĩna mũtugo wa mũciari rĩ wahĩtia rĩ agakũringa agakwĩra agagũkunya nĩguo nĩ wonaga andũ makĩbicana bara tondũ nĩ woka nĩndakũingĩra rĩ nawe ũgateng'era ũkanyingĩra kana ngambĩria gũkwĩra yakwa nĩ atĩ niĩ ndikũhĩngana na mũndũ bara wenda gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ rĩu nĩ wandora harĩ mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ mũgima na ambĩhĩthaga ũguo wauga ũkona ũtoo nĩ anyingĩra rĩ reke ndĩmũhe kanya athiage aigue wega na tondũ nĩ ũramenya atĩ wambĩrĩria kũbicana haha rĩ ũkũringĩrwo itawa kana ũringĩrwo kĩndũ kĩngĩ mũikare hau ithaa rĩgima rĩu rĩgima rĩ ũbatiĩ njererwo Kimuri ũcererwo Kimuri ũngĩtranslate mathaa marĩa ũgũte hau barabara rĩ na marakara rĩ ũkona reke athiĩ rĩu nĩkĩo ndĩrauga gĩthomo nĩ kĩega na nĩkĩo tũthomithanagia nĩgetha ona wĩ bara rĩ ona watukana angĩkorwo wĩ ndereba nĩ ũthomete wega no ũkanyita ũrĩa ũthomithĩtio rĩ ona wathiĩ bara nĩ hakorwo hena tofauti tatanjĩra atĩrĩrĩ Ann tutanathiĩ nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ rũgano rwa kũrĩa Salga accident ĩrĩa yarĩ kuo mũtino wa barabara atĩrĩrĩ nĩ mũrũmagĩrĩra matereba marĩa mwanathomithia ũkenda kũmenya atĩrĩrĩ ndereba ũcio uma accident ĩyo yarĩ kũrĩa Baringo rĩ agũkorwo nĩ witũ nĩ mwaga database ya kũmenya wa contact accident na performance ya matereba marĩa mwathomithia tũtihotete gũkorwo tũrĩ na kũrũmĩrĩra nĩona tota thukuru nĩ andũ aingĩ mokaga na ona woka to nginya ũthiĩ ũtuĩke ndereba ũguo tũtikoragwo na mũtaratara ũcio atĩ wa kũrũmĩrĩra we wĩ ndereba no o ũrĩa tũrathiĩ na mbere rĩ nĩ tũkwĩhoka nĩ tũgũkorwo tũrĩ na certification ya drivers atĩ ukamenya onawe we are registered practicing driver tauria tukiugaga kuri na Institute of Engineers Institute of Accountants na riu kana certified driver ukamenya tauria ndagĩtarĩ gũthiaga wathondeka mũndũ mahitia rĩ harĩ bondira na certificate ya kwĩreka atĩa agĩthiĩ kũrehe gũtwara mateta ĩyo nĩ opportunity ya certified driver atĩ wa ũngĩthiĩ wĩke mahitia rĩ no ũtuĩke deregistered iyo nĩ opportunity
tarora kama hetia ukaheo warning kana na gutunyo ginya driving license tondu wewe ni kure Mutino barabara na nirona ni ambiririe hanini na NTSA ule marauga license ino njeru ile kwa na points ugati ukerusaga point iyo no jire game ya kuregulate mitugo ya matereva na to matereva matatu ona ya gimakoragwo kuri ona ithi private arrogant barabara-ini teketu tanoka kuruweza kutobe tuthitwane accident ira yakekire kuria mwena wa Salga Mutino wa barabara uria wekekire kuria mwena wa Salga wahanagate Nekuma na kigiriko mocharaine ya thibitari nene ya Naikuru kuria andu a nyumba na arata aria marakwiriire mutino-ini wa mega magwikinyitie gutambura miri ya endu ao. O mundu wa Kinya akwerekagirio kabini ya kiama kia Mutharaba Mutune kuheo uteithio wa gutambura miri iyo imwe iria yanangikite muno. Benedict Otomna Ochina oima guku gutambura mwiri wa Murio Boniface Ochina agitariria ati Murio arari athie nginya Taita Taveta kuria maikaraga na family yake. Alikuwa naelekea Taveta, alikuwa ametoka nyumbani, tulikula Christmas pamoja. Mierio yake ya muthia na Murio irari thaa 4 cia utuku moima stage merekeire Nairobi. Mtoto wa shemeji yangu ndiye akaona majina, ndiye akanipigia simu akaniuliza Boniface Uriatu alisafiri, nikamwambia ndiyo. Akasema ningoje ni confirm, ndiye akanielezea saa 8 nikakonfirm akanielezea saa 8. Nayo barina rumiliria Gabriel Otieno uria urari muhunjia wa kanitha wa St Joseph Legio Maria at River ona one megwikinyitie gutambura mwiri wake. Arari atogorie mahoya ma mwaka mweru no undu ucio ndunakinyanira. Tulijaribu kumpigia simu jana asubuhi mapema, simu ikaingia na haikupokelewa. Baadaye ikifika saa 7 baada ya kutoka nje ya ibada tukapata ujumbe ya SMS. Mihang'o igithiaga na mbere kilomita nini tu kuma haria andu acio marakwiriire mutino ungi woimira rucini rwa umuthi na woraga andu eri. Hitilafu ilikuwa imejiloki ni steering. Ilipojiloki steering ikakanyaga breki lakini ikataka kushika. Hapo magari zimekuwa zikianguka na ikianguka lazima imaliza watu. Imemaliza watoto, imemaliza wazee. Hidi ya mutino ucio mundu ungi umwe ni agurarire na atwarwo thibitari. Ihida ni rori wena matatuni mamenereiye ruhonge rwa NTSA ni undu wa kugiria thabari cia utuku cia ngari cia thabari ndaya makiuga ikinya riu ritiagiriire. Ningi ene matatu acio ni marenda NTSA igarurire itua ria gukanjira marua ngari ingi cia ukui iria itunyitwo marua ni undu wa maundu matiganite. Nora kwagiriire ni NTSA yagiriire gutengerania na derebosi wa ngari iyo yeka accident na mwene ngari na pia vile marumire ginya sako kana nera manejisa ngari hiyo kwagiriire. Ona kurero uguo ene matatu maroria matereba makorwo na uigitheki barabara-ini na matikarute wira makiria ma mathaa 8. Handu-ini ha Inooro TV gitagwo Macharia wa Mugo. Ndege muno Macharia wa Mugo ni undu wa ripoti yo yegi mutino wa barabara. Nwagithio ni Professor Dominic Mwencha. Ndaka kage go introduce itana koria dona ajoria tedere. Nyukuri kana ka horokeire na haho uguo rugu ngari barabara ngari ya gukua ciana flow ya ngari todo hekiritwo ki kibodi side board umwana agitonya todo gitarukire uhoro wa structures itukanta mambodi todo no agikomba ngari kiongo yes wathi structures igekirwo mold like they are just cardboard boxes on chassis kogu ati igigwa ndogihonoka wacho kwa gina beneti kwa giru horo akuri enforce ngari we hana ate wakonta shuma yati nironire ngari ati irate muona gatagati ugo torogutama mugate ucho ndomwe uhoro igi ngari ciretwo ngari ri ni ndo ici barabara ucho ndomwe namba igiri. There are no circles. There are no circles. Take that to the bank. That is one. Nijuni gweda ati problem with the holo utiga ta an. Katero no te abageria kuri murutani. Tugishia ate. Something calling itself a college. Yeah, media. Pseudo college. Yeah, pseudo. No, pseudo thing. So college engineering structures.
uyu uri akarikia kuga ati ni athomithia ciana arikia kuga ni athomithia ciana ri agacoka kanyitana na borithi ajitana na borithi ri bakontakire kwa KRA iraheanaga licenses DL kana NTSA ri license uri ati watonya no gagwethera kuri sakatea nuko nduguko tina sako kunduguko utiramenyeka ona uhoro wigie tiganyo kiria kirekwo wakora tu ni confusion eho na watu ikati riri ona borithi ciacoka bara no wira watu tiga koro ndugo uhoro wigie policy meshia makumana ati uti ndigo cenjia Kenya betuge atiriri ndoi muturo ndugira ndakire utikire muturo ndugira ndari gutukuma niguo iko kege reke ndure ndugira mundu epirwani he mundu murata wakwa na hii ni mnicho Fred twinawe na mundu ucio nirega kugura ngari njeru ngari njeru matatu kana acha yake yagu ikuwa no akimigura yabete guikara kure ikaraga parking igikara ta gociumia igire yoka iri ona namba no nyumba ni yari na aikari to ndamenyete gutwarithia ngari na confidence ndari na confidence mundu mekana mutu muiretu na ndari na hinya wago ndari ndoi gutwarithia kugo ndaka na mutual friend ni mutual friend kugatirire ni mundu tuwitwe nawe mutual maybe friend ketugo friend na ai na license yai modo na amigite mweri mbere ya ngari koguo muthenya uria akatoya kira discreet atiriri ndamuro license ngumira atiriri yari yao training yari yakwao atiriri kwao rigide matisa tritimu ya mundu auma takona ni urari nagiro kwa zaka ndaugo gorego riri tondu haha ri no athie amenye waganu ucio ngoko mundu renda guthukia ritwa ria kambuni yao anyitwo na eherio ku ndaugo ugo tondu kona mundu ngiringi auga ndingemuhiga kabate mwirite niguo ndimwire kwari na wonje kwao no gucoka kijire tweherare kwera no hau ni haitu nikurutaburi nikukwira ukora mundu ucio muthenya uria andikire uguo arenda ngari uguo ngari yuke na atuma mbia no uguo andikire muno uria license ithondekagwo ithondekwo ati marwa mo ikene kiteke driving niki ka driving ndikuru ndekire ri ni ndirikanaga to ndekire na kibathi ri ere nguka kigeranio kia traffic ka rwara kari tuko ugu tukiandikithio tugika model MTD model theory board tugikithio ki gigatanga tukari tutwana nona gugatana ko gucenjia rini ngihituka riu ngiro tuthie kiharo kasarani na kuria thini nigusika training kana iharo ile sikiheanitwo cia muingi he manya makoragwo haha mwena wa co driver manya mu extremely malicious tondu ni mafuriki na ikiraci wewe nyitete karogo we mundu wa gutwarithia ri mundu no agukinyire buriki ugo ona utahitiki ndagenda ni ngari ri mundu ikarete haha ri riu wakinyiro ngari urite kindu ni instructor menda go instructor acio mathomire gero gutwarithia uthiete ugo ona niramenya muno akona ira yake no uthire uthiete ukona ni ko introduce ra era we gaja akona ni ahura unaona na ndio ndio kito kaa ukatondu ilana okamera hii nimefanya ndio utiona kirori na ndidame ya mdahara ari mu thweri na ne hara asire muno na kirori gikuru wako na kitia ready for by the way ko ndariga go ndayutaga na ngia niki na ndere tina je tondu hii wekite BCE most likely no kone kiari to na ngia oko kita karathi kanini no ndware tule no tware amagoro 10 oko kita BCE ndo gikiria turera ni amagoro the maximum gitwara ri ni ile itago momo ile amagoro 10 riu ri tugika kigeranio ri guonie rote ya borithi ugu kuga gari riu nyambe guherie gwa thukuru tondu na mundu arakuonia thukuru ri ni extremely underpaid mugithie kirathi gya barabara instruction oko ni irathi 15 cia bara mama okorwo mwene thukuru oigite kana watho ugite mundu o mundu aheo kilomita ĩmwe ya ngari ri utunyagirwo 300 meters okoro inaonekana wewe kwanza enda nyumbani ukijipanga uguje no kile tunaweza ongeza ukaruta mbia mu instructor no nginya wambe umure umuongerere ukinyithia ikiro iria wekireirwo ni mwene college okay what you signed when you paid koguo ri wambiriria instructor hindi ya kigeranio urathie kundu gwetirwo muborithi wa ucio ugakwira kimuhoro ikiregira na mundu wikaine muno ritwa uguo na gikopia mundu very extremely angry urathie muthiete uguo muthiete uguo uthiete uguo gusaidia ugiriko ukona kinyamburi kitoka kwenda kabisa wewe huwezi kitu hapa ukarigwa tele ndamenya ni kwa heti kiganio nduge ukarigwa kana wagwa no amenya bai thina hasara ni ndiare muhitu kukigeranio tondu mukinyire baito mere buriki na ndirane na tondu na njuri wagita kuruta niki besa no ni ndiatika nitie na riri ndiatika nitie na wana wa riri no ngune bia by the way no nguhe ngiri ukanywe ndubia
no tia kujetia ati tondu nirenda kuni haraci wira-ini aba ujire kana nenda hota gutwarithia uni accredit ati uge atiriri wi dereva ujoke gwira officer hii kunywa chai ama pelekea mtoto maziwa ndiwe ni lugha njega tigukwaka eni riu ri no amenya heho ni tumira ni ndira cio finally ndathira na ngeguruka muno na ngikiwa ni nguhurira mundu ngani ndakimenyete ni ri gitunginegerwo ngari gitwarithia na ngende uri ni sawa no ni kuri andu matathire gutwarithia na tukitumira nao tondu mathire maruta igire ugikuruta igire utiga details na katisha riu license yo kaga thutha wa kindu 3 4 5 days tukigira license kundu gwethiro raka borithi twathire nao traffic mundu ucio ndaikarire bathi mundu ucio ndacenjirie gia no ni gutwarithia gaka kuhinga maitho gaka yetagwo automatic no akona kau ni gutwarithia kahuru barko no ndari na kindu gethiro confidence ya steering confidence ndari ufudu wa borithi ukambiriria hau riu ri ona giuka guku farari guku gwe sako iri sako isire urumuno na ni wega tono na ni sarga accidents ya public ona makiria muno sitire hagwa ni tondu mundu ciro gutwarithia ngari wanyita sire hagwa ni maundu mugura gweta over speeding reckless driving traction nyaga no menye matereko maingi make ara atacio yake acio arugamagira no wera gutiri mundu athire yukuru ni license mandikagirwo na pesa aboroga ni apprenticeship ni ka tarika ni skudi the baka gonyoka kuguru hii ni ago ire urwa kiuma kadara ire mangai kadara ire mani ire kewe tutukarugamia wira twarithia ora kolika enyitete aboroga na itanoga kuri David tukarovia ri anini muri gurufu ya adwashi mabomithagia materef itoto ni aheana ne jowe no ne athire kirika kamukuya kiguraga kari kega muno kimenya gaka ngwe ciumia igiri ona ni ngaumiraga na kuria aratakwa ona ni ndina ngari tondu nie mwene na wirora duta ne jowe no ngwire andu majeraga ndatigire gutinda ngioria andu twendi takia twendi ngikua you lost count ati matiathire thukuru no mena license yes matiathire kana muno ni athire akiruta gutwara ngari ndathire kigarani na license rindi maundu macio no maiguaga hino korwo no cokia allegation iyo yaza maundu macio ni marekeka thiini wa thukuru icireta cia gutwara nikio thirikari rugire ni kumatunya maro dikoda kwarie iguru wa thukuru ingi no gwenda kuga uhoro wa I think for the longest time it is one of the driving schools ukoretwo na mutaratara wa guthomithia ni ufatie kuthoma lesson cigana haria metha-ini ufatie guthoma lesson cigana kibara-ini na tugakorwo twina standard ati no nginya urikie lesson cigana ona nigetha uthie test center na no njuge gutigaga thogotari na muguruki no hari standard citu cia na nituikaine tokona wana igua na ndamenyete ya mbere nani kindu gitagwo mahaki ni undu wa license tutirutaga tondu derito tondu umuthi ukiri na student 200 kana 500 kana 1000 ni igana ukuhakanira igana is it sustainable ona mahakima ni mokagira atiriri niguo guongerere niguo utanora I'm still within your point mahakima thukuru ciokagira atiriri tondu nduguti thukuru hena license driver license ni document ya serikali mathiga atiriri bali mathukuru maingi hati mathukuru maingi ma driving mekaga atiriri ile traffic ni kigani ni Friday na nini ngura ni jogo twarithia ngari kama mane no mwamba ndagurite kuma iri uri ndikaruta nyumba gagatwara parking ndikaruta gafaranga gacokia mama agatiga fara ndiko yanga mupakira kana rire gatwathi kugira thara na ni njikiraga kiharo arakora niyo gutwara ngari kuwe wenyandikithia list yaku ya kigera niyo njikire tulijo tusemenya mupolithi kule na wakinya kule ugadira ka MTB ugani ndathio kunyita ningiro ndatia nyandika list niyo kuigira list niyo ile mutisa binda list driving school ka chani atere ni driver ando ale murenda mathima train no polithi maheo test ile ninyu munena marito mao nima bicho ni wira driving school wakoro adala makoletwo kirathire ni andu igana ria 50 no kwina andu 400 tondu 250 o mundu ona arutete ngiri igiri that's half a million na manda kweli atiriri ati it became a business ni andu moka mahituke anti kohituka kigaranio ni kuhitukira na wamakia ati no ali horo ai ndongeri horo agedari goterere kamuta kwa na association ya andu ra makirutanaga
asha guti na regulator wa driving school ogo driving school le operate as an independent entity no tofauti vitu na driving school ishi ngeniate idwe tukoragwo ne members turaga welfare ya members in terms ya motoring services ati na mandate tokana mission ito no champion road safety ati kidogo the road safety re trihari ya mbere na nikyo ginya training ito ya driving re no ginya ikoro ire na mwerekera ati to ginya uthomithie objective itu ni ati waya ngari iyo ri wathie farare uri safe road safety waya ngari iyo ri derefori ungi uratwarithia ngari iri ngiri ari safe tondu nduguthie kumuringa kana gwika maundu mangi matagiriire riu ucio niguo ukoragwo uri utiganu ona services ringi tukiri nacio ri ya tugeta towing kana roadside assistance ni ati ngari yaku wathie wakwa mahari afarari nduguikara hau utuike danger kuri andu aria angi maroka itoka tugucugukire na ihenya nigetha wehere fara nigetha andu aria angi makorwo mari safe. Thank you. Atiriri Jerry to Karofia ate utongoragia ciana cia makatels ito bwabe to yautire sako maheni tu adwai girege matire na license matiathire ndio thukuru tondu onake mwene ngari ndare na bata nitukoya guhoro wa rugano ruria rwari haria matunda bathio hetwo agana ikonia na mikwa na daru cuma cia rungu tondu ati ona makanika matiendaga guthondeka ngari cia matatu tondu ati ona ena matatu matire haga maugaga ati mundu ati speciality ya makanika wa matatu ni first aid kugoro ko ate ko magatha maigana we tiga wa no cio wako ndira meda squad yes kugo rigi ngari ri noka undu kanini oho na mukwa kana kawaya icoke farafara ati nacio neo uraririria andu maroya ngari but imwe koja tacia mani asa ko icio maratura na guku ngari je ucio ikoragwo iri buthi tondu good matire na muria no ya memba ni njega memba wa sako no nikyo idio irwagirwo tondu ndenda gukwatene ni karuri wa sako ngania temwe tute tukigweta no ngari je bikiyothe ni buthu tondu wenda ri muria au ni haria uigwa mundu areta chairman wa munada na ndari ng'ombe marikuo ugakora mundu uyu na makanika ni atwaragira makanika uria ukumurihia no katero ni extension ya katero tondu wariri makanika uria uthiete thukuru ri agathomera uhoro wa guthondeka ngari ri mundu uthomeire u certified guthondeka ngari ri ugakora ucio ona standard ya guthondekera ngari nginya kuria guthondekagira ngari ni akorwo na kindu gitagwo garage na leto kuga thirikari ni filite kundu kunene muno because maroraga maundu maya me barabara-ini no maticokaga kihumo-ini tondu nginya ngari ici kuria ithondekagirwo ri tukiaria uhoro wa mari makanika maiyurire kundu guothe urakora mundu wikirite overall kena giko we ukamurora uguo koiga ni makanika no ungithie kurora haria thini mabuku-ini ri ugakora certification ya guthondeka ngari ndari nayo so no nginya tucoke haria kihumo-ini tuge atiriri ngari ino yakwa ndi ndereba ndatwara garage ri ndera makaniko ndamwira atiriri ngari ino yakwa ndiri na breki njega ngari ino yakwa ite okorwo ni ta seat belt yoguo ni ikwenda kugathagatho kana okorwo ni kiria ni ta bombo ni ikwenda kana gavana ni rakiria hanini ukora na makaniko uyu ena influence ngi ya mwene sako kana mwene ngari akamu influence akamwira atiriri asa lakini uhoro wa gavana ri ekatiriri merutanie reto ko ka service kana reto ko ka service ino egiri nitugeka atia tukamecokia ndewe muyagira dereva mukaira te dereva ne interfere na speed governor na gadget ino reki igwire ni electrical ni nyamu ya ni pump ngari ongegeria ku interfere na pump yo ngari yo kwa mahau gufara kogwo interference ya governor
ekagwo ni mundu wetagwo makanika cio tutwaragira ki ngari ici maka disconnect gutire ndereba utempaga na kiria na speed governor tondu watampa nayo ndirakwira ngari iyo ni guthii igecoti yake hau angi ni ha kiria ha marua gutire ndereba wa matatu tari na license na gutire mundu tagereire thukuru. But what happens kana kiria kiraturia ni corruption no heane na odore kete gutire tathire thukuru gutire ndereba tathire thukuru tondu wa riri process ya kwa driving license ri yambagiriria kuma driving school ugathie ugathomithio nigetha driving school igakunegereria ki hano atetera thirikari hano amatetera wanegereria thirikari thirikari igaku examine igakuhetokia kanega gutire kindu ta kiu ugo members aku kana uiza gutire mundu utathire thukuru na driving license atena public service tatwira wariri members yaku ni mathiete thukuru tondu wariri driving license ye no ri kai kiumaga ku ngoro yake me uthathiete thukuru yes weri umenyaga ati mundu ucio ni athire thukuru etorwa kina driving license na ni wamirora okoronza kiria wamirora okoronza application ya NTSA ni ukora license yo yake ri ni recognized na thirikari no wiga ndiko ya ndiko metemania no twende wikira disclaimer atiri yes ni mokaga na DL no ndungimenya kana mathomire wetha kana kuhakana mundu ahakarire ri ndui no twirwo ni mundu wa driving school kana ni ahakirwo no imie joya ati mundu ni agereire thukuru nigetha akwa driving license ye no ona batara gweta andu 10 tu madereva 10 tondu tariu aikoro wicia mani wa andu aya ari joint iria mucemanagia ni muri amwe mucemanirie mukenywa kana ukimetera hihi mukihinga mwakari by the way ikoretwo ku ihinda rigana atia union eno yako union eno ya registrwo ni igoti in the year 2013 okay kugo kwa tuko like 4 years now hari miaka yori interaction ici ya kuri tondu ringi no korwo lege mundu mwene akeringaga ndugu gio ri ndahongoka ri mwaka uganie kwa kana ndahakani nduro igwa thini wa members yaku makiuga ati nie ni kwa kana ndahakani ti kwetu kadahituki tutire twakija point ya kuria mundu atikiria uria akwaire because negatha dereva uyu wa matatu okay gutwika ni mundu gutwarithia ngari ri requirement ya thirikari ri etwekaga license ino nake no ngije korwo ri yake ina miaka ina nigetha hurwo stamp ya class A aterere ndeso kwina mundu ngikurora aguthekerere tondu riri agikorwo imu itwarie fiu agikorwo muikariri gitiriri ndutaka kumenya itondu ukiricia mani wake ndutaka kumenya atiriri andu akwari ni mathomaga uria kwagiriire andu akwari ni marahakana andu akwa itondu no ngije tondu acio ni otindanagia ucio ni gwira waku concern yakwa ndirito gwirere concern yakwa ni training ya dereva uyo wakwa o dra represent ri training area igemuhe extra ri niriku tondu mundu otiari ena license yake ni license kutwarithia ngari ena miaka ena ni horeto nginya class A wamerothia system ine ya thirikari ni ironania koguo ni ndira union yakwa ri how can I igota atia ko improve dereva uyo nigetha akorwo ati license ino yaka ni athiete through defensive courses kana ni athiete union yakwa ni tutwaraga dereva ici seminar kumathomithia muikarania atia na ava moto disa me barabara-ini passenger yo rakuwa ri to ikarania nake atia ndio ne ko improve kiria no tumucokia no tumucokia haria kihumo kuria ati license ore akwaire icio ni ngano cia kiria as long as ena license ndio ne ko improve standard ya dereva ore ku hari na riri hena feedback ya derito defeat ni njega muno no tabururi twena kasha twagire nayo ya impunity na unless we say no to that we have a long way to go chege kumadu boini itagwo muno ni derito reigia ageni muno makiria zaku muno nyema mitino area irekeka irarehwo na matereva umwe aratwarire waigwa acio rari horo wao ida no kotia ku teyo no yako kana ninge akoga umwe aratwarire marutaga speed governor makahurira mu borithi magacoka magacofia hau koguo ona ma okay how they go got it yes ekigoca kuria hau na matatu imwere icio kwa ja notorious ikoro wiricia borithi ni horo wa ni wele ni horo wa nati ona korwo ani ogire mena towing services ma breakdown mangi makuru muno they are as ancient as that one as homo habilis wonaga ritu hita hadu uguo mubori ya kunyitare arakunegereria kiu tondu ne giake no matatu area itarugamagia ri ne yake
reke twambe tuikĩrie gũkorwo tũgĩcokereria gatari mũcoke mugere NTSA yehere mũcoke borithi barabara tũkamba wikire tũgĩcokereria